Mwaka uyu wa kigina mubango uyu wa Smart Town uhitukiirio ciringi bilioni 1 no tanyite kwambatiria ikiro cia tauni 10 cia kaunti ya Laikipia. Tauni ya Thubiri nĩ imwe ya tauni iria irĩ rungu rwa mubango uyu wa Smart Town uria wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2018. Tauni ĩno ĩkĩrĩtwo rami, ĩgakwo tũcĩra twa kũgererwo nĩ andũ arĩa marathiĩ magũrũ, gũgakwo kũndũ kwa andũ kũiga ngari na gũkagathĩkwo matawa ma kũmũrĩka. Kile ambacho tunataka kufanya sio tu miundo misingi. Baada ya miundo misingi hii, tutakuwa tukitarajia ya kwamba tutakuwa tumetengeneza environment ama hali ambayo inaweza wawekezaji wa biashara wataweza kupata ni maeneo mazuri ya kuwekezesha biashara zao. Ni hĩndĩ wĩra wa gwaka na kwarahũra tauni ya Oljabet ũnyitĩte thing'a, waki ũyũ ũgĩtanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, aikari magĩkenerera mĩeke ya mawĩra marĩa mahetwo honge-inĩ ngũrani cia mũbango ũyũ. Anake na airĩtu aitũ nĩ makenete mũno tondũ wĩra ũrĩa ũrarutwo gũkũ wa moko nĩo tũhete wĩra ũcio, na koguo nĩ tura make sure nyũmba ciao nĩ iranunga gĩtũngũrũ na tũtingĩtĩkĩra kũhe mũndũ wa kuma kũraihu wĩra ũcio. Onjoria nĩ mambĩtie kũingĩra tauni ya Oljabet na kũhingũra biacara marĩ na itanya atĩ waki ũyũ warĩka, gũthondekwo kwayo nĩguo kũgucĩrĩria andũ aingĩ arĩa makũigithia kuo, na ũguo gũteithia kũgacĩrithia wonjoria. Nĩ tũrakĩenda kũhimiza mũndũ wothe ũngĩkorwo na handũ aracaria kũigithia mbeca ciake. Oljabet ngwĩciria nĩkuo kũndũ kũrĩa kwega mũno gwa kũigithia mbeca ciaku ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ nĩ tauni ĩrakũra na nĩ tauni ĩgũthiĩ na mbere kũraihu. Na gũgĩkinya December nĩ tũra expect bara ici nĩ igũkorwo ciagĩa rami. Tauni ingĩ iria irĩ mũbango-inĩ ũyũ wa Smart Town nĩ Matanya, Faith, Wĩyũmĩrĩrie, Muarak, Karũga, Doldol na Naibo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu.